mkono wake wanalika, nafasi hii ni yenu. Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu ninamjua. Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu ninamjua. Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu ninamjua. Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu aliyeniokoa. Aliyeniokoa ni Bwana Yesu ninamjua. Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu ninamjua. Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Kiugo gĩaku Ngai, kiugo gĩaku Ngai, nĩkĩo tawa wa mũtũũrĩre wakwa wothe. Kĩrandoragia maũru mothe, Saitani na mbũtũ ciake itikandoria. O kiugo gĩaku Ngai, kiugo gĩaku Ngai, nĩkĩo tawa wa mũtũũrĩre wakwa wothe. Saitani na mbũtũ ciake itikandoria. Tũngĩrũmĩrĩra, tũngĩrũmĩrĩra mũgambo ũcio wa Mwathani tũtikoraũrĩkana rĩ. Nĩ nĩguo arathama. Tũngĩrũmĩrĩra, tũngĩrũmĩrĩra mũgambo ũcio wa Mwathani tũtikoraũrĩkana rĩ. Arathamaka, nĩwe njata ya rũciinĩ, riũa rĩa wega ndagũthaitha. Andũ othe ngũmwĩra, andũ othe ngũmwĩra, mwĩhoke kiugo kĩa Ngai na tũrũmĩrĩre mũgambo. Tondũ nĩguo ũrathamaka, nĩwe njata ya rũciinĩ, riũa rĩa wega ndagũthaitha. Andũ othe ngũmwĩra, andũ othe ngũmwĩra, twĩhoke kiugo kĩa Ngai na tũrũmĩrĩre mũgambo. Tondũ nĩguo ũrathamaka, nĩwe njata ya rũciinĩ, riũa rĩa wega ndagũthaitha. Makofi kwa wanarika. Thank you youth nĩ tondũ wa kũgoca Mwathani na gũtwĩra atĩ mũgambo wa Mwathani nĩguo ngo itũ na kiugo kĩa Ngai. Kahinda gaka nĩ ka women action, na ũmoke magoce Mwathani. Kuma harĩa kĩambĩrĩria, tumia ngũria mwĩnakũ, ndĩna ndũmĩrĩri yanyu, iheo cianyu. Kuma harĩa kĩambĩrĩria, iragane mwebere, kulia twe
Gũtegera ngatho ngũhake na mĩromo ya kanua gaka gakwa mũndũ wĩriũrũgĩte akahotana nĩguo guoko gwaku nĩkuo kũhota gũgũtegera ngatho ngũhake na mĩromo ya kanua gaka gakwa mũndũ wĩriũrũgĩte akahotana nĩguo guoko gwaku nĩkuo kũhota mũrũgamio wako ũrĩa kwerereka wakingimana nĩũtuĩka gũtheri makinya mako maigĩte haraya gũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga akĩhikia werũ kĩoimire maĩ Aisiraeli makinyotokera karũthanju ka Musa kahũthĩka maũndũ mega no nginya mekĩke mũrũgamio wako ũrĩa kwerereka wakingimana nĩũtuĩka gũtheri makinya mako maigĩte haraya gũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga ũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa rĩaretio ta thahabu nĩ nĩmĩ-inĩ kĩrathimo gĩakwa nĩtogorete mũrũgamio wako ũrĩa kwerereka wacigimana nĩũtuĩka gũtheri makinya mako maigĩte haraya gũgacagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga owe wathĩkagĩrwo nĩ rũhuho kũiganĩra njathĩkage nawe ũkĩnyumĩrĩria mũnyaka-inĩ ũkĩrekagĩra gĩagetĩka mũrũgamio wako ũrĩa kwerereka wacigimana nĩũtuĩka gũtheri makinya mako maigĩte haraya gũgacagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga mũrũgamio wako ũrĩa kwerereka wacigimana nĩũtuĩka gũtheri makinya mako maigĩte haraya gũgacagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga ndikĩrĩ ũndũ ngĩtiga ngũgereire ndikĩrĩ ũndũ ngĩtiga ngwetereire tondũ wehokwo nĩwĩhokekaga waku mbatũrĩra na nĩndikania wacigimana nĩũtuĩka gũtheri makinya mako maigĩte haraya gũgacagĩre rwaro-inĩ ihiga mazuri tũhũrĩre atumia rũhĩ rwega nĩ tondũ wa kũgoca Ngai wega Ngai amũrathime na mwĩke wega kahinda gaka tũkũhe men fellowship na makĩrĩkia kwaya makorwo on the stage. Thank you. Ũnjarahũre Mwathani ũnjarahũre njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku ũnjarahũre Mwathani ũnjarahũre njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku ũnjiguĩre tha Mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke ũnjiguĩre tha Mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe
miruri murikite kuria kururu wega na utheri ucio noguo uyoire ngoro yakwa tondu mwathani e thiini ta miruri ya riua ukegi mwega wa Jesu umurikite ngoro Jesu adini agithithi kehano gigathira ukegi wakari wa Jesu umurikite ngoro Jesu adini agithithi kehano gigathira utheri wakari maini uyurite thi yothe mwathani jakiria tawa na uninire nduma ndanina rugendo rwakwa na wira wakwa wothe nikakenaga iguru na kuina magirire ukegi mwega wa Jesu umurikite ngoro Jesu adirira githithi kehano gigathira kugwithia kehatĩri-inĩ otagu odebuku umbe gĩkeno gĩaku otage gũgũkumia mũciĩ ũcio wa igũrũ ũwendaga njũke meciria magoro yakwa nĩ maũcũthĩrĩirie ũkegi mwega wa Jesu umurikite ngoro Jesu adirira githithi kehano gigathira mwathani nĩ ũngũrĩte o hamwe na indo ciakwa tawa ũcio ũnjakĩire nĩ wa gũkũgocithia nĩguo nyonie andũ othe atĩ wĩ mũhonokia mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene ũkegi mwega wa Jesu umurikite ngoro Jesu adirira githithi kehano gigathira. Sana thengiũ mũno athuri a Men Fellowship nĩ tondũ wa kũgoca Ngai wega ihinda rĩrĩ nĩ rĩa church choir na moke magoce mwathani.
na twi appreciate ithuothe twagoca Ngai tondu wa Mwathani gutuhe kahinda ga kumugoca. Rekei twihurire ruhi rwega tukihuraga ruhi turugame na iguru twite praise and worship matuhe rwimbo rumwe wa praises na worship nigetha tuthie mbere-ini ya Ngai na nijue Mwathani ni eguturathima. Turugame na iguru tukaweze kusimama tuwe praise and worship kahinda gaka mutongorie na nyimbo. Haleluya. Makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya. Tukimshukuru yeye ni mwema. Haleluya. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana, oh, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana, haleluya, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Oh, shukuru Bwana wa mabwana, amefanya maajabu. Mshukuruni Bwana, haleluya, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili za Jehova ni za milele. Oh, Bwana wa mabwana, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Bwana wa mabwana, haleluya, umeinuliwa, umeinuliwa. Oh, Bwana wa mabwana, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Bwana wa mabwana, haleluya, umeinuliwa, umeinuliwa. Oh, wewe ni Mungu, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Ama Bwana, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Oh, Ngai wa matune ne wabararetio, ne wabararetio, ne wabararetio. Ngai wa matune ne wabararetio, haleluya, ne wabararetio, ne wabararetio. Oh, wewe hinya ne wabararetio, ne wabararetio, ne wabararetio. Ngai wa matune ne wabararetio, haleluya, ne wabararetio, ne wabararetio. Oh, ndeindagera Ngai wakwa, ndeindagera Ngai wakwa. Oh, ndeindagera Ngai wakwa, Ngai wakwa matukoma. Oh, kwabararia Ngai wakwa, kwabararia Ngai wakwa. Kwabararia Ngai wakwa, Ngai wakwa matukoma. Ngai wakwa ni munene, tugererie Ngai wakwa ni munene, ni munene, Ngai wakwa ni munene, matukoma. Oh, haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, matukoma. Kugutegera kathoko wake, na miromo ya kanua gaka gakwa, gutwirĩrĩte ũkahotana, nĩguoko gwaku nĩguo kũhota. Mũrũgamia waku ũrĩa kwerereka, macindimana nĩũtuĩkaga ũtheri, makinya maku maigĩte haraya, ũgacagĩre rwaro-inĩ kĩhiga kĩa werũ kĩoirire maĩ, Aisiraeli makĩnyotokera, karũthathi karuca karũgĩka, maũndũ mega no nginya meke. Mũrũgamia waku ũrĩa kwerereka, wacindimana nĩũtuĩkaga ũtheri, makinya maku maigĩte haraya, ũgacagĩre rwaro-inĩ mũrũgamia waku ũrĩa kwerereka, wacindimana nĩũtuĩkaga ũtheri, makinya
makoma igite haraya ugocagire rwaro-ini rwa ihiga hindi no riũa na mweri itire no meri harĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tigwo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai no nĩ wanjĩkire wega wanyonia ma hĩndĩ no riũa na mweri itire no theri harĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tigwo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria nĩ wega Jesũ owe waihũrirwo nĩ tha na tũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya ngĩmakenago thĩinĩ wa gĩkeno aingĩ manyuago hau thĩinĩ wa gĩkeno aingĩ makenago hau thĩinĩ wa gĩkeno na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu-inĩ nene nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai nĩ wega Jesũ nĩ wega makĩria owe waihũrirwo nĩ tha na tũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya ihũtane ciarega kũrĩma arĩa makenagia Ngai kũng'ũke irĩu mbura ĩhakuhĩ kura magetha makinye igũta cikigwo ikwe nĩ ng'aragu nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria nĩ wega nĩ mweri ũyũ Mwathani twathi kũrĩkia Ngai nĩ twakena Mwathani ũndũ wa mawĩko maku Ngai ĩra Ngai nĩ wega Mwathani hau ũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twauga nĩ wega Baba nĩ twagũtĩĩa Baba nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai nĩ wega nĩ wega Jesũ waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke Jesũ ũndirikanaga Ngai makĩriganĩra nĩ twagũtĩĩa Ngai Jesũ nĩ twagũtĩĩa Ngai mahoya Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo rũcinĩ rwega nĩ tuoka magũrũ-inĩ maku Mwathani nĩ tũkwenda kũhera wĩhia witũ Mwathani nĩ tondũ o kuma gũciarwo gwitũ Ngai tũrĩ andũ ehia kũhoya Mwathani atĩ wega waku ũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani ũtuĩke wa gũtũrekera wĩhia witũ Mwathani nĩ tũgwĩta roho waku mũtheru Mwathani tũkamwĩtia kĩgongona-inĩ gĩkĩ ithe witũ nĩgetha tũtongorie na atuĩke wa gũtũtaara nĩ twagĩtambũra hinya wa rĩĩtwa rĩaku Mwathani twarĩgoca ithe witũ na twarĩtũũgĩria nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũtigĩirie mĩhũmũ ya muoyo rũcinĩ rũrũ ithe witũ na nĩkĩo twĩ mbere yaku gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ Mwathani ti ũrĩa tũrĩagĩrĩru no ĩndĩ nĩ tha ciaku ithe witũ ihũthĩkĩte na no getha ũmwe witũ akorwo arũgamĩte mbere yaku ithe witũ nĩ twakwambararia na nĩ twakũgoca ithe witũ nĩ tũkũririkana bũrũri witũ ithe witũ mahinda maya
nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ na moritũ maingĩ andũ aku maragerera, no nĩwe Mwathani watũheire bũrũri ũyũ, na nĩwe wathire atĩ bũrũri ũyũ ũtuĩke wa kũgĩa. Nĩkĩo nĩtũkũũhotha moko-inĩ maku Ithe witũ, tũhoya atĩ nĩ ũkũingĩrĩra ona ũhoro wa wathani, thirikari ĩrĩa ũtũhete Mwathani, thirikari ĩrĩa nene ĩtongoragio nĩ president witũ, oro hamwe na thirikari ona cia matũũra Mwathani, ciothe twacihotha guoko-inĩ gwaku Ngai, nĩ tondũ wĩ hinya Ithe witũ, ũreke ũmahe ũtarani waku, na no getha Ithe witũ tũtongoragio na ũhoro wa ma na kĩhoto. Ithe witũ nĩ twahoya ona nĩ ũndũ wa bũrũri witũ ũrĩ wothe, mĩhaka-inĩ itũ ya bũrũri Ithe witũ, arangĩri a bũrũri Mwathani ũmahe hinya, na no getha mathiĩ na mbere kũrangĩra itũũra ritũ na bũrũri witũ Mwathani, nĩ getha tũgĩe na thayũ. Tũtiroya ũhoro wa kũgĩa na thayũ ũguo na itherũ, no nĩ tũramenya nĩ kĩheo Mwathani ũtũhete. Nĩ tũgũgĩcokia ngatho nĩ tondũ na wa ikonomi rĩa bũrũri witũ Mwathani. Kũrĩ na ruo rũingĩ Mwathani, mũkayo mũnene thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ tondũ wa ikonomi. Ithe witũ tuĩka wa kũheana ũũgĩ Mwathani, na ũtuĩke wa gũtũhe indo, na no getha tũkonaga mũgate witũ wara o mũthenya. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani ona nĩ ũndũ wa bamĩrĩ citũ, twacihotha guoko-inĩ gwaku kũu kũrĩ hinya Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe wambĩrĩirie bamĩrĩ Ithe witũ, na ũgĩtũrathimĩra o mũndũ kũrĩa agũciarwo Ngai Ithe witũ, na nĩkĩo tũgũkũneana mabataro maitũ kũrĩ we, nĩ ũndũ wa mũciĩ, ũhoro wa ciana, ũhoro wa ũreri Mwathani. Nĩ tũrakũhoya wĩingĩrĩre ũtũhe ũtarani waku Ngai, na nĩgetha tũkũrerere rũciaro Mwathani rũrĩkaga maũndũ marĩa maringaine na kwenda gwaku. Nĩ twagĩkwambararia na twagũtũũgĩria Mwathani, twahoya ũheane thayũ, ũheane wendani Mwathani, na ona ũrathime mawĩra marĩa tũrutaga oro mũthenya Mwathani. Ũtuĩke wa gũtuonekanagĩra tũkiumagara, ona tũgĩtuĩka kũhũndũka Mwathani, tũgathiaga na mbere na gũcokeria rĩtwa rĩaku ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi waku ũrĩa ũtwendete naguo. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa arutwo arĩa marĩ macukuru-inĩ, onao nĩ twamahotha guoko-inĩ gwaku Ngai, makĩharĩrĩria Ithe witũ nĩ tondũ wa gwĩka igeranio iria nĩ cia mwaka na arĩa angĩ Mwathani cia level tofauti. Nĩ twahoya nĩ ũkũmahe ũũgĩ, nĩ ũkũmahe wathĩki, na no ũkũmahe ona ũgitĩri Ithe witũ, na matũcokerera Ithe witũ ihinda rĩa kinya, no tũgatĩĩa na tũcokerie rĩtwa rĩaku ngatho. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa mabataro marĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, kũrĩ na andũ maragerera moritũ, kũrĩ na kũmwe kũrĩ na kĩeha Ithe witũ nĩ tondũ wa andũ ao amwe gũkuĩrwo Ithe witũ. Twahoya ũmatahie kĩeha kĩao, ũtuĩke wa kũmahotanĩra Ithe witũ, ũmahe thayũ ihinda rĩngĩ Ngai, nĩ tondũ we wĩ mũheani thayũ, wĩ mũheani kĩrĩra wa kũgegania, na kĩrĩra gĩaku Ngai nĩkĩo tũkire kũmathia rũcinĩ rũrũ. Ithe witũ ũtuĩke wa gũtũigua na ũtuĩke wa gũtũrathima. Mathĩna marĩa mothe tũrĩ namo ta mĩciĩ Mwathani, tuĩka wa kũingĩrĩra na ũtuĩke wa gũtũhotanĩra, ũtuĩke wa gũtũnyamarũra na ũtũhe icoki rĩaku Mwathani, nĩ tondũ nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku Ithe witũ. Nĩkĩo rũcinĩ tũkĩte gũkwambararia na gũkwĩra nĩ wega Ithe witũ, nĩ ũtuĩkĩte maũndũ ma ũtugi ona ma kũgegania Ithe witũ. Nĩ tũracokia ngatho Mwathani ona nĩ ũndũ wa ageni arĩa tũtugĩte nao igongona-inĩ ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrĩ na ageni a kuma Royal Media Mwathani, nĩ tũrametĩria kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha. Ona ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo ũtongoretio nĩ Dr. SK Macharia oro hamwe na bamĩrĩ yake, twamaiga guoko-inĩ gwaku Ngai, na no getha ũtuĩke wa kũmatugaga makahota gũthiĩ na mbere gũtambia ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩno yaku njega, na nĩgetha ĩtuĩke ya gũkinyĩra ndũrĩrĩ ciothe thĩinĩ wa thĩ yothe. Nĩ twagĩgũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ wa ũtũhe mweke ũyũ, tũtuĩke a kwĩrehe kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, ũtuĩke wa gũcamania na ithuĩ. Ririkana ngoro citũ Mwathani, ũtuĩke wa gũcithambia na nĩgetha ituĩke njerũ ta ira Mwathani, na nĩgetha ona tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Ngai, ngoro citũ ikorwo na ũhoro wa gũgweterera na ũhoro wa kũgĩa na wathĩki. Tũtare na kiugo gĩaku Mwathani, ona ndungata ĩrĩa ũthagathagĩte rũcinĩ rũrũ Mwathani ĩtuĩke ya gũtwarĩria na kiugo gĩaku, ũtuĩke wa kũmũtongoria Mwathani, ũmũhe ũhoro wa kiugo gĩaku, akinyie ndũmĩrĩri yaku o ta coro Mwathani, ũmũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku gĩa bata, na ithuĩ Mwathani ũreke kiugo gĩaku ngoro citũ ikorwo ihana ta tĩri ũrĩa mũnoru Mwathani, nĩgetha kiugo kĩu na mbeũ ĩyo Mwathani yatuĩka ya kũgwa ngoro-inĩ citũ ĩtuĩke ya gũgũciarĩra maciaro.
Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Igua gũthaithana gwitũ Mwathani nĩ tondũ twahoya twĩtĩkĩtie rĩĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũriũ Jesũ twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Chaura icokirere nereranogia chaura migo ciande imoritohere urekera makinya makwa nĩguo nyone ũtheri ngĩkora ũru mbere na kuoyo kaina moye njaura icokirere nereranogia Ngai igo ciana imoritohere urekera makinya makwa nĩguo nyone ũtheri na ingĩkona ũru mbere na kũhoyo kaitha. Amen. Bwana asifiwe. Kanitha ngeithia yuguo Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Reverend Paul Njuguna. Jesũ nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa na akahe kĩrĩro gĩa gũtũũra, na nĩngũmũkenera mũrũ wa Ngai ona mahinda maya anduĩte matigari make. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa mwanya. Mwathani atũhe nĩgetha tucamanie rĩngĩ mwisho wa mweri wa kenda nĩgetha aranĩrie na ithuĩ. Na kĩo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ mũciari witũ Ngai witũ nĩ atwetereire tũhũndũke tũcoke mũciĩ. Mũciari witũ Ngai witũ nĩ atwetereire tũhũndũke na mũciĩ. Tũgũthomete thĩinĩ wa mbuku ya Samueli wa kerĩ chapter 14 kwambĩrĩria hau mũhari wa mbere, na ciugo ciraria ũhoro wa ndungata ya Ngai yetagwo Danieli. Danieli arĩ mũthamaki wa Isiraeli, na Danieli mũthamaki agĩkorwo nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩatũmire mwana wake ũgwĩtwo Absalom ore aume mũciĩ na athiĩ. Kĩrĩa gĩatũmire Absalom aume mũciĩ na ore nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe. Absalom nĩ arĩ na mũrũ wa ithe na no mwana wa Daudi wetagwo Amnoni. Amnoni akĩgera ngero sister ya Absalom, na agera ngero akĩũra. Atanora agĩthondeka njama na gwĩtana mũcemanio mũciĩ, ona nĩ akaribithĩtie ithe Daudi oke mũcemanio-inĩ ũcio. No mũcemanio-inĩ ũcio nĩ athondekete njama atĩ Amnoni oka iruga-inĩ rĩu rĩrĩa rĩkorwo ahũnie wega mamũrage. Nĩ ũndũ ũcio thutha wa Absalom kũragithia mũrũ wa ithe ũgwĩtwo Amnon nĩ kũra orire. Kũrĩa orĩire nĩ gatũra getagwo Geshuru. Geshuru nĩkuo Absalom orĩire, kũrĩa aikarire mĩaka 3. Hĩndĩ yothe Absalom akorirwo aumĩte Jerusalem na agathiĩ Geshuru, mũciari wake na nĩwe mũthamaki Daudi nĩ arĩ na thĩna, to nĩ arong'agĩra mũno kuona mũrũ wake Absalom agĩcoka mũciĩ. Komanda wa jeshi yake wetagwo Joab akimenya thĩna wa mũthamaki. Amenya thĩna wa mũthamaki, agĩtũmanĩra marĩko marauga agĩtũmanĩra mũtumia mũũgĩ. Mũtumia ũcio mũũgĩ arĩ wa itũũra rĩa Tekoa o kũu Geshuru Absalom orĩire. No nĩ mũtumia mũũgĩ akĩmũtũmanĩra nĩgetha oke
kwĩ Jehobu. Joab hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũcio okire akĩmũtrain ũrĩa egũthiĩ kũrũgama mbere ya mũthamaki na kũmwĩra maũndũ marĩa mamũkorete. Mũtumia ũcio wa Tekoa athiĩ kwĩ mũthamaki, maandĩko maugaga agĩturia mbere yake na njĩra ya kwĩnyihia, akĩra mũthamaki, ndagũthaitha, ndĩna thĩna ta mũtumia wa ndigwa, nĩ tondũ mũthuri wakwa nĩ akuĩte, nĩ ahurũkĩte, na mũthuri ũcio nĩ andigire ciana igĩrĩ, ihĩ igĩrĩ, na ihĩ icio cierĩ maraumagarire marathiĩ rũũru me gĩthaka-inĩ, maragĩa na mbara, maragĩa na ngucanio, magĩa na ngucanio, ũmwe aragũtha ũcio ũngĩ aramũraga. Mũtumia wa ndigwa, ihĩ igĩrĩ, kĩmwe nĩ kĩoraga kĩrĩa kĩngĩ, atigwo na kĩhĩ kĩmwe. Arauga atĩrĩrĩ, arera mũthamaki atĩrĩrĩ, nao andũ a bamĩrĩ yao, andũ a nyũmba yao matiramũhurũkia, maramũra no mũhaka aneane mũragani ũcio, mwanake ũcio watigwo, onake no mũhaka aneanwo moko-inĩ mao nĩgetha mamũrage. Arera mũthamaki atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ndagũthaitha, maũndũ merĩ erire mũthamaki, rĩu niĩ ndagũthaitha, andũ a bamĩrĩ itũ macirĩire kũhoria ikara rĩrĩa rĩtigarĩte, ikara rĩrĩa rĩtigarĩte rĩa mwaki nĩrĩo meharĩirie kũhoria. Mahoria, rĩtwa rĩa mũthuri wakwa nĩ rĩora, na ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩ ndigakorwo na njiarwa twakua tũrĩ othe. Mũthamaki akĩmwĩra mũtumia, gĩa na thayũ, nĩ ndaigua ũhoro waku, gĩa na thayũ na ũinũke kwanyu, nĩ ngũtũmana, na gũtũmana gwakwa nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũkehia mwana waku. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, angĩkorwo he mũndũ gũkwarĩria ũhoro-inĩ ũcio, ũke ũndehere mũndũ ũcio haha, ũcoke haha ũke ũnjĩre mũndũ ũcio ũngĩ gũcogotha rĩngĩ na kwĩra ũhoro wa kũraga mũrũguo. Bwana asifiwe. Ũcoke haha ũkanjĩra ũhoro wa mũndũ ũcio. Mũthamaki, maandĩko makauga, onake akĩringwo nĩ kĩeha kĩu, akĩigua tha icio. Mũtumia akĩmwĩra, maũndũ macio ndakwĩra nĩmo marathĩnia mũtũrĩre wakwa. Mũthamaki akĩmenya o rĩmwe hena ũndũ ũrathiĩ na mbere, akĩũria mũtumia atĩrĩrĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, ũtanoka gũkũ rĩ, nĩ muonanĩte na komanda wa jeshi ũgwĩtwo Joabu, na nĩ arathũra kũmũhenia. Akĩmwĩra, mũthamaki nĩ wauga. Mũtumia nake akĩmwĩra, ũhoro ũcio wothe ndakũhe nĩ waku, ona ũngĩka mbarĩ ya Isiraeli ũguo nĩkĩ? Ũngĩka mbarĩ ya Isiraeli ũguo nĩkĩ? Hallelujah. Ũngĩka mbarĩ ya Isiraeli ũguo nĩkĩ? Ndĩrenda kwĩra kanitha wa ũmũthĩ ũhoro wa ikara rĩa mũico rĩrĩa rĩtigarĩte, handũ ha kũhuhĩrĩria andũ a bamĩrĩ yake marenda kũhoria. Nĩ kũrĩ andũ macirĩire kũhoria ikara rĩa kĩoneki gĩa ciana cianyu. Nĩ kũrĩ andũ maharĩirie kũhoria ikara rĩa rũciũ rwa mũciĩ waku. Nĩ kũrĩ andũ maharĩirie kũhoria ikara rĩa ũthamaki ũyũ Mwathani atũheire kanitha-inĩ wake, kũhoria wĩtĩkio wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ meharĩirie kũhoria gacinga kau ka wĩtĩkio, handũ ha gũkahuhĩrĩria makahorie ũhoro ũcio thire. Bũrũri-inĩ nĩ kũrĩ andũ matuĩte itua no mũhaka mahorie gacinga ka bũrũri nĩgetha bũrũri ũthire. Mũthamaki Daudi akĩrwo ũhoro ũcio wothe, nĩwe ndĩraria ũhoro waku.
nikuhoya kanitha ni wega kumenyerera gacinga, ni wega kumenyerera ikara riu ria muico, ikara ria muico ni wega kurimenyerera ritikahore tondu twina rucio. Ikara ria ciana citu ritikahore tondu twina mena rucio. Ikara ria mawira maria turutaga ritikahorio tondu twina rucio. Ikara ria ritikahorio ni tondu twina rucio. Hallelujah. Verses 5 ya chapter 14 ya Samueli wa keri eraria uhoro wa ikara riu. Kindu gia gatatu ngwenda kwira kanitha, muthamaki erire mutumia uyu gotire ona rucwere rwa mwana waku rukagwa thi. Gotire ona rucwere rwa mwana waku rukagwa thi. In other words, mwana wake ndakoragwo. Chapter verses 7. Gotire mwana wake okoragwo, na nie kumenyerera na nie make sure ati mwana ucio arario horo wake ndekoragwo ni andu a nyumba yao. Kanitha, kuria thina waku uri no kuhotekeke ni kuo aja yaku iri. Absalom kuria thire kurira, kuria thire kwihitha no kuo mutumia uria mugi. Mariko marauga na ngucokera ringi mutumia mugi. Mutumia ucio mugi arutirwo Tekoa, na no kuo mundu gwitwo Absalom orire uria wokire kuhonia thina wake. Joab, commander wa jeshi ya Israeli, agithondeka mubango maria na muthamaki wa kugirithia Absalom ringi. No Daudi akihita akiwa mwana wako na ndimwendete, oka mutikae gwetekera tuonane uthio kwa uthio na mwana wakwa. No oka atwarwo Jerusalem wake mucii. Ni undu ucio kanitha, Absalom akigirwo, oka ndokira ikuru, oka ndokira kwe muthamaki, okira rwete Jerusalem gwake mucii. Makikanira ninge miaka ingi iri matari monana. Ngoro ya Daudi muthamaki ni arongagira kuona mwana wake, no na hida mwana wake acokire na thutha ndendire kumuona, augire atwarwo gwake mucii no ndagoke monane uthio kwa uthio. Arata akwa, aciari aitu akiambiriria Adam na Hawa makeigwo mugunda-ini na makero iria mareriaga, iria marerea matunda maria mareriaga, no makiro matikae kuria matunda ma muti wa gatagati ka mugunda. Nyoka yako ya mahenia riria mwathani okaga kumacerera rio ria rura, maigwa mukinyo, maigwa mugambo wa Ngai, mariko magatiriri ni kwihitha mehithire. Thiini wa Genesis ni ibuku ria kiambiria chapter 3 and verses 8, ni kwihitha mehithire matikae kuonana na Ngai ni undu wa mehia. Riria twaigwa twina maundu megutucuka na maundu moragite ngoro cia andu angi, ni kura turaga tugathie kungi. Bururi uyu wina andu aingi manathama kwao micii makiura. Amwe morire ni tondu wa kuragana, amwe morire ni tondu wa maundu moru mekite, magithi gwetha hifadhi, magithi gwetha kundu kungi gwa gutura. Mathie gwetha kundu kungi gwa gutura. Ndimwire andu acio maumaga micii makora kana magathie, ona amwe matire itumi njiganu cia kura kwao micii, no ni marutagia andu a family ciao mawira maritu ha uhoro wa kumacaria. Mundu ora athia ku report borithi
ndaroneka athiaga gucario thibitari kana nikuo hihi agikometio thibitari mathiaga kumucari mundu ucio utonekaga mundu ucio weheraga mundu ucio aheaga andu ake mawira maritu na hindi iria mundu ucio ora andu mamenya mundu ucio ni orite ni kuri andu aingi anabii aingi moka gukwira ng'ania aronekire hana turakire na ng'ania muthenya ungi hana ona ira tukiuma nake hana ni maheraga muno hindi iria mundu aumite kwao na agathie na akehitha handu atekuoneka ni marutagia andu wira na magatuma ngoro nyingi ciorwo ni hinya na ciname. Daudi ni arongagira kuona mwana wake no ndagwo na hindi iria okire ndetekirie mwana ni othio guothio no instead amwirire athie wake mucii ndagwa makinina miaka 2 matari monana. Mehia matumaga twehithe uthio wa Jehova riria twaigua twenamo tutingihota gwitiria kurugama mbere yake tutingihota otogwe ciari aitu mehithire mugunda-ini nogwe na ithuĩ twehithaga no Ngai ni ari na ngoro nene na na wendo munene muno nigetha tumucokerere tondu turi ciana ciake na ni atwendete muno atumbire na muhiana wake na nienda tucoke ngwatanĩro hamwe nake. Luka chapter 15 uraga 15 wa Luka waragia verse 11 yaragia horo wa mwanake anakeri akera ithe ni wega mundu agairwo igai riake na umwe wao acieri agairwo igai riake akendia agicoka akiumagara nigetha athie muturira endire gutura. Mwanake ucio athie na aria indo ciathira ageco akiuria gwito muciiri ithe awa ndari na ndungata ndingitura muturira wa muthemba toyo ngomaga nja ndiaga indo iria iragwo ni ngurwe ni ngucoka mucie na ndacoka mucie njire yawa ndikwenda andare ta mwana wake no ngwenda andue ta ndungata. Maandiko makauga riria mwanake ucio riria ithe amuonire ari haraihu maandiko makauga akigia ngoro yake ikihura tha cia mwana wake amuona uria hana ona ari haraihu akiringwo ni tha cia mwana wake jaringwo ni tha maandiko maka muthuri ucio na ukoro wake agiteng'era nigetha thia kamutonge nigetha thia kamuthaganie amucokie muthuri ucio akinya he mwana wake akihingura moko make akimuhemberia akimumumunya. Hallelujah. Akimuhemberia akimumumunya agicoka akimutwara mucii. Mathie mucii akera ndungata ciake na ihenya marehe nguo iria njega muno nguo iria njega muno nigetha mekire mũrũwe na toguo acoka kiuga kiara giake ekirwo gicohi to gicohi agicoka akiuga ona iratu ni ekirwo magicoka makeho wĩra ũngĩ makĩrwo rĩu thiĩ irũru-inĩ ndegwa ĩrĩa ya bata ndegwa ĩrĩa mũkuona njega ĩihũrĩtie mũthi mũmĩrehe mũmĩthĩnje na tũcoke tũgĩe na gĩkeno nĩ tondũ mwana wakwa nĩ arorĩte nĩ acokete mũciĩ nĩ arakuĩte no nĩ acokete muoyo. Hallelujah. Nĩ arorĩte nĩ arakuĩte na rĩu arĩ muoyo rĩngĩ. Mũthuri ũcio ndaigana kũhitha gĩkeno gĩake akĩona mũrũwe agĩcoka mũciĩ. Ngai witũ
ni akenagira mundu uria kwirira mehia make akimucokia mucii agicoka mucii nake ni ahingurite moko make nigetha mwamukire kou tukoragwo tumite nja-ini ya wega wa Ngai ni guthinika gutheri no tuoka moko-ini ma Ngai there is safety kwi Ngai moko-ini ma Ngai ucio mwene hinya wothe ni tuonaga thayu. Yenda kumwira uhoro wa kura ni undu wa mehia na gucoka ringi kiugo-ini kia Ngai ni horo wa bata muno. Ni tukubatara gutua itua ria gucokera Ngai witu tondu Ngai witu ni muingi wa tha. Akiona njaga ya mwana wake akiugwa humbo mathaga akiuga ekirwo nginya iratu. Mutumia ucio watokea akirugama mbere ya muthamaki maundu eritwo ni Joabu. Riria uguthie kurugama mbere ya muthamaki Daudi ni nguguthaitha uthie na kieha uthie na face ina kieha ina maithori ukimun muthuri waku na mwana waku no cio ngioretio nigetha oragwo ucoka wike undu ungi wikire nguo cia macakaya wikire nguo cia macakaya no undu ungi ugithii kurugama mbere ya muthamaki ona nduke yake maguta nigetha muthamaki aguthikiririe. Kanitha wa Ngai muthenya wa umuthi ni ati Ngai ni atwendete na ndakenagio ni gikuo kia mundu mwihia. Wendo wa Ngai ni tumucokerere. Wendo wa Ngai ni tucoke uthamaki-ini wake. Wendo wa Ngai ni atugaithirie uthamaki wa gutura. Wendo wa Ngai ni atutue ciana ciake. Ni undu ucio tutikae kuhitukwo ni ihinda riri ria gutua itua nigetha Ngai nake atucokie ringi mubango-ini wake na wendo-ini wake. Oguo tutari tucokerere Ngai na ta oguo ithe wa mwana uyu wathire kweananga na indo ciake ni atwetereire. Ngurikia na kumwira atiriri kimera kiria turi kuri kindu kiratangathirwo muthenya wa iyo mbeca ciratwikire ni ciauma cia andu aria makuragia majani ni iratangathirwo na ndio ni roho rikukaga riria ciatangathwo njiguaga andu a media makiuga riu iretu ni mathamite taoni makambata na kuu icagi-ini nigetha makahite mbia. Muiretu akauma taoni muthuri akauma gicagi nigetha horie gakara ka mwaki karia gatigarite moka makanyarira indo iria ithukumagwo mwaka mugima iria mutumia auragirwo na andu a wira aku matura mauraga na mathecangagwo ni macani. Riu uke wikarire giti njigua gigito ndio gitagwo sinatabu wikarire kiu nigetha umonyore indo cia andu angi ugoka gucario kana ukainukira andu aku hindi ugakorwo utari na kindu. Ningumuthaitha muno na tuthaithe andu a family citu matikae gwitikira kuhoria gacinga gaka gatigarite ri reke turihe maroni maitu reke tuthomithie ciana citu reke twike development ona micii itu na kuria tungienda kuinvest no tutigatuike na ihinda riri kimereta giki kia marihwo kahua na marihwo iria ati riu wira wao ni wa kumagara guthukangia indo. Gakara gatikae kuhorio ikara riria ritigarite ritikae kuhorio instead rihuhiririo rirehe mwaki. Hallelujah. Ngai amwike wega na murathime tugitua itua mwaki ndukuhora ringi
gacinga kagatikhora ringi tuhuhererie gicinga gia ciana citu itikae guthira tuhuhererie gicinga kia mĩciĩ itu gitikae kuninwo ni maundu maria maroka Ngai amurathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. God bless you. Narudi kutoka mbali, Bwana unikaribishe, sasa narudi. Makofi mazuri kwa Mungu wetu na makofi mazuri kwa mchungaji wetu nĩ tondũ wa gũtũririkania atĩ ithe witũ wa matu-inĩ nĩ atwetereire. Kahinda gaka kwenda kũhũria mũndũ wĩ hau na ndahonokete. Mwathani nĩwe areta mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha ũmwĩtĩkĩre ũtue itua atĩ nĩ ũkũrũmĩrĩra Mwathani na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Ngwenda tũrũgame na igũrũ tũinithio chorus, haiko hena mũndũ ta ũcio akorwo agĩkuhĩrĩria. Angĩkorwo hatirĩ, ngwenda tũrũgame na igũrũ tũinithio a chorus nĩgetha mũndũ ta ũcio agĩkorwo arĩ thĩinĩ witũ akuhĩrĩrie na nĩ njũĩ Mwathani nĩ egũtũrathima na atwĩke maũndũ mega. Tusimame. Praise and worship a chorus. Nimetembelea mbali, sasa narudi, nimetoka kumbizwa, sasa narudi mimi, narudi kutoka mbali, sasa unikaribishe, narudi, nimepoteza miaka mingi, sasa narudi, tena nazitumbo dhambi, sasa narudi, unarudi mimi, narudi Baba kutoka Baba, sasa unikaribishe, naomba sasa narudi mimi, unarudi kutoka mbali, sasa unikaribishe, sasa narudi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Pastor Humphrey. Naomba siku ile tufanye jambo ambalo hatufanyangi, type pamoja na sadaka tutaweza kuzika mahali pamoja ili tukaweza kusave wakati. Bwana asifiwe. So kama uko na sadaka yako na fungu lako la 10, njoo tukaweza kumalizia kwa haraka. Tuendelee. Sasa nimetembelea mbali, sasa narudi, nilipotelea dhambini, sasa narudi, narudi mimi, narudi Baba, narudi mimi kutoka mbali, Baba yangu, sasa unikaribishe, Baba yangu, sasa narudi, mimi za miaka mingi, sasa narudi,
narudi Baba, narudi Yesu kutoka sasa unikaribishe Baba yangu, sasa narudi, nimechoka na bibi sasa narudi, neno lako naamini Baba, sasa narudi, narudi Baba, narudi, nasema narudi Baba kutoka Baba, sasa unikaribishe, sasa narudi, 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 narudi kutoka Baba, sasa unikaribishe, Bwana narudi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu ishie na kuna Mungu mwingine kama wewe. Kile ambacho Mungu wetu tumetoa ni kile ambacho umetupatia tukakurudishia. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israeli, natangaza baraka katika kile ambacho watu wako wametoa katika jina la Yesu Kristo. Nesana ni kwaje sadaka za hiari. Natangaza baraka yako, zile kazi zimefanywa, hii mali ikaweza kupatikana, Mungu wa Israeli. Kazi hizo zipanue kwa utukufu wa jina lako. Natangaza Mungu weze kwamba Jehova Mungu wetu katika kila katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya dhabihu ya fungu la 10, Mungu wa Israeli. Natangaza ya kwamba zile ahadi umeweka katika neno lako, Israeli, ni kwa ajili ya hii dhabihu. Natangaza Mungu asiweze kuzitimiza kwa utukufu wa jina lako. Hiyo mikono ambayo imetoa imebarikiwa. Mungu ongoza hatua zao. Mungu wa Israeli, direct their feet because you are God. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu zipanua mipaka yao, Mungu wa Israeli, na Jehova tunatangaza ya kwamba hawataikosa katika jina la Yesu Kristo. Na wacha ahadi zako zikaanza kutumia katika maisha yao kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa maana wewe ni Mungu. Wale ambao Mungu wa Israeli hawakuweza kupata cha kukutolea, pengine sababu ya kukosa, tunatangaza ya kwamba Mungu ataweza kuwabariki na wakaweza kutolea kwa utukufu wa jina lako. Bless us all for the honor and glory of your name. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Amen. Tukwenda kwira Ngai ni wega ni tondu wa hau atuki turugamite oro uguo ni ngwenda tuhoere andu a Royal Media Services na nigetha mwathani athi na mbere akimarathimaga ni tondu wa wira uyu marutaga. Rekei tuhoe. Ngai mwega na Ngai mutugi, ni tugukwenda gukwira ni wega tondu mwathani wa gutuhe Royal Media Services from Inoro. Mwathani turi na ngatho ni tondu wa kamweke kau. Na riu Ngai ni tukwenda gucommit munene wa moko-ini maku Dr. SK Masharia na hamwe mwathani na Shelmith uria mwathani utumite tukorwo turi ha muthenya wa umuthi. Na rĩngĩ othe mwathani marutanagia wĩra nao kĩgongona gĩtheru, twaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yao. Twahoya mwathani ũthiĩ na mbere ũkĩmaririkanaga na ũkĩmekaga maũndũ mega. Mwathani kũrĩa ndũmĩrĩri yaku yakinya mũthenya wa umuthi twaria kĩrathimo. Kũrĩa mwathani arĩa othe matũigua live Jehovah Master on TV. Kũrĩa mwathani mũgambo waku na ndũmĩrĩri mwathani yaku yakinya mũthenya wa umuthi. Twahoya Ngai urejesho wa mwathani wa mĩciĩ na thĩinĩ wa makanitha ona thĩinĩ wa bũrũri. Ngai mwega na matu-inĩ nĩ tũkwenda mwathani gũgũthaitha rĩu andũ magũcokerere marĩ na gĩkeno nĩ tondũ wa mawĩko maku ma magegania. Mwathani tũrĩ na ngatho nĩ tondũ hĩndĩ rĩu mwathani watũhe tũkĩranie hamwe nawe na thayũ ithe witũ mwega wa matu nĩ twakorwo tũgĩkũgoca thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Thengi nĩ tondũ wa kũhũthĩra ndungata yaku Reverend Paul gũkinya ndũmĩrĩri yaku mwathani atĩ Ngai moko maku no aramĩtie nĩgetha ũtwamũkĩre. Twana rĩu mwathani kwamũkĩrwo nĩwe thĩinĩ wa ũthamaki waku na nĩgetha Ngai ũkĩgai irathimo mũthenya wa ũmũthĩ ũtũgaithĩrie nĩ tondũ we Ngai mwega na we Ngai mũtugi. Nĩ twakwĩra nĩ wega maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro nĩ ciothe Ngai nĩ tondũ wa mawĩko maku ma magegania na no wega-inĩ waku na wa mũrungu Jesũ Kristo arĩ mwathani mũhonokia witũ ũguo nĩguo twahoya ona ningĩ twetĩkia. Amen. Nafasi hii nitampa Reverend atupe baraka. Nĩ twakena mwathani nĩ tondũ ũikarania na ithuĩ. Nĩ twagoca rĩtwa rĩaku mwathani tondũ ndwĩtanaga tũhũ waraga metha harĩ narĩ
Ngai ithe witũ kiugo kĩrĩa watwarĩria kĩrotuĩka rĩgua ma roho maitũ. Rathima andũ aku na ũmatũrie gwaku. Rĩu we ũhingũrĩte moko nĩgetha ũmamũkĩre. Macoke kiugo-inĩ gĩaku merĩithagĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twakena, nĩ twagoca rĩĩtwa rĩaku. Naguo thayũ wa Ngai ũtange mĩaka ũrĩa ũtariĩ ũrĩkaragia ngoro citũ na gwĩciria gwitũ nakuo. Na no getha tũtũre tũmũmenyete ngena tũmwendete nake Jesũ Kristo mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ na kĩrotũra na ithuĩ na kĩroikarania hamwe na ithuĩ rĩu mahinda maya nginya tene ona tene. Amen. God bless you. Na mwagĩrĩrwo nĩ kiumia. Ngai amũrathime. Ndio tumalize, nampatia mchungaji atusalimie, then praise and worship atupe nyimbo za kusifu, najua tutabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Hiram Kĩnuthia wa Mwangi. I'm a Bible school student. Na Jesu nĩ mwathani na mũhokia wa ngoro yakwa. Amen. Praise and worship, tupe nyimbo. Kanisa tusimame. Haya, tupige makofi. Hallelujah. Ngai nĩ tũmenyete hinya waku, Jehova nĩ tuonete ũhoti waku, Mwathani nĩ ũgegetie ngoro citũ, ĩni we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Aiya, Ngai nĩ tũmenyete hinya waku, Mwathani nĩ ũgegetie ngoro citũ, ĩni Jehova nĩ ũgegetie ngoro citũ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Iria inene rĩakuonire rĩgĩũra, Jorodani yako igwe gĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkaima maĩ andũ aku makanyua. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Ona guo twĩ naguo.